Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Mumulekere andu njira ya iguru, mioyo ya nduriri ciothe
ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Asifiwe sana. Turirikane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kuma mabũrũri ma nanja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona yo bangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, nyendo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩaharaganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ nyendo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ ũũ ũkĩingĩra wabici ĩno neno na ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya, Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho, ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Saitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono, maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa Saitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Saitani amoheirie makiumagara. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga,
as long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ mĩũĩ Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tũkiumagara etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania. Ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ. Aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino ĩno ya barabara. Jehova na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame. Aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na mathĩna maya Ngai, tũtigithũkanie na maruo maya Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna maya Jehova. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja no dominataga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeĩta black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notisi cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke hũthe, tũhũthĩrie ng'endo Mwathani,
tuhuthirie ngendo baba hitha ngari citũ iria tuhuthagira hitha njĩra citũ iria tuhuthagiria ngendo twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twaregana na ũitangĩki wa thakame tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara nĩ twarega gũitwo thakame nĩ twarega gũita thakame nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki tuhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani hũthĩria andũ aku rũgendo hũthĩria andũ aku ng'endo ici nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha we ũtwaranaga na ithuĩ twarana na ithuĩ Mwathani we wega waku ũtũkinyagĩrĩra reke wega waku ũtũkinyĩrĩre Jesu kĩgongona gĩtheru Jesu kĩgongona kĩama we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tũhũthĩrie ng'endo ici twehererie roho ũyũ wa kũharagania roho ũyũ wa kũhurunja ũigagwo mĩkĩra-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ Saitani na andũ ake no karutĩrwo magongona maritũ mũno ndathĩrĩria barabara ciothe iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja tũgĩthiĩ magũrũ kana tũkĩhũthĩra ngari njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo mũro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũhotanagĩra andũ aku tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru makahoya tũimagara ũguo tũtikahũndũke Jehova nĩ tũkũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ andũ matwĩciragia meciria mathũku makahoera nginya ngari citũ iharagane citikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩwe ũciheanĩte Jehova nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria kuona tũharaganĩte na tũthirikanĩte na ngari citũ tũtiethinĩkana na tũtiĩharagana na tũtikũraga andũ nacio tũtigũtihangia andũ mĩĩrĩ nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ mwĩhokeku Mwathani ngari citũ iria tũhũthagĩra twacithĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na nĩ twaciarĩrie rũcinĩ rũrũ ngari ici mũtikanatũgere ngero ngari ici mũtikanagere ngero ngari ici tondũ tũmomũrĩte na tũkamũtua kĩgongona mũtikanaite thakame ya mũndũ wa Ngai mũtikanaite thakame na ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ mũtikanatũrage tũhithagei na mũgatũmenyerera ngari ici thikĩrĩriai ngari tondũ ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona nĩ kĩgongona gĩtarĩitaga thakame nĩ kĩgongona gĩtarĩũragaga ngari nĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo kana ĩyo ũhũthagĩra ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru ndamĩtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na rĩrĩa ũroimagara na njĩra Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ kĩgongona kĩrĩkũhithaga nĩ kĩgongona kĩrĩkũmenyagĩrĩra nĩ kĩgongona kĩrĩkũgitagĩra tondũ ngari ĩtũmĩamũrĩte na tũkamĩtua kĩgongona thayũ na hinya wa Ngai witũ wonekane ngari-inĩ ici ngari ici itikwagana ngari ici itigũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire ngari ici itigũthiĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano ngari ici itigũthiĩ ũrebi-inĩ ici nĩ ngari cia gũgũtungata we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki ngari citũ ciothe iria tũrathimĩte nacio twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru njĩra ciothe iria tũhũthagĩra Jehova Ngai tũgĩthiĩ tũkĩhũndũka tũkiumagara ciĩ moko-inĩ maku thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na warĩa mararĩrĩra ngari ici nĩgetha cione ũgwati na nĩgetha cione mĩtino ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ ndacokia mĩtino ĩno na kũrĩ inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngari citũ ititũraragia bara nĩ tondũ wa gũthũka ngari ici itirĩ ngero ikũgera na itiĩthira na itikoima moko-inĩ maitũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũngĩtũrathima na kĩrathimo gĩgũcoka gĩthenge moko-inĩ maitũ kĩrathimo gitũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori na arĩa matarĩ mũthamaki wa thamaki ndathĩrĩria ngari ciao moko-inĩ mao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru miumagarĩre-inĩ itũ ĩ moko-inĩ maku ngari citũ tondũ nĩ tũrathimĩte nacio Mwathani ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo ngari yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo
ndikunjuraga na ndikanjuraga na itikoima moko-ini makwa ngari tigathira moko-ini makwa thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tondu iheanĩirwo iguru uthamaki wa Ngai ni waria menyihagia ni waria mambararagia Ngai uyu ni waria matugagiria Ngai uyu ndukanareke ngari citu rute wega-ini waku ndukanareke itutigithukanie nawe wega waku Ngai reke unjigane wega waku Ngai reke tuigane thiini wa ritwa ria Jesu aria morotete ngari citu aria morotete ngari ici Jehova muthamaki wa thamaki ciugo iria ciaritio ciirira-ini ndaciuraga ngaciothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni thengio muthamaki wa thamaki riri ni ithanduku tuhete riri na maguru maku magaria kiugo giaku gutire hindi ithanduku riri ritegukinyia gutire hindi ngari ni itegukinyia niwe rikuaga kiugo giaku niwe rikuaga ndungata ciaku riria iroimagara thiini wa ritwa ria Jesu tuhuthirie mithiire tuhuthirie miumagarire ona aria matari ngari mamukire ngari nigetha mahuthirio mithiire ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno etia ngari ya gukuaga Biblia nayo ndugetie ngari ya biashara etia ngari ya gukuaga Biblia ino nayo etia ngari ya gukuaga kiugo kia Ngai nayo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki hinya wa gutorania ni wa Ngai witu na aria mari na license na matieruhithagia mathie meruhithie ni tondu iguru rieru kuri undu rigwika ndukamake na kuria kuma kindu kiheanirwo iguru ni kiheanirwo kindu kineanitwo ni Ngai the ni kineanitwo kindu kirekereirio kuma iguru ni kirekereirio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngari citu twacitigithukania na mitino yothe ya barabara twacitigithukania na mathina mothe ma barabara twacitigithukania na magongona mothe ma daimono twacitigithukania na mĩario yothe iriera-ini yathĩrĩirio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo tutigũthiĩ thĩna-inĩ tuticoka na thutha thiini wa ritwa ria Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tutoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno Yeah.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Sigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera Yeah.
wanokie kwi marakara ma Jehova wanokia we Jehova uria wanokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra ikonĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakena ni Ngai witu kumenyerera na Ngai witu kunyenda na Jesu mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno agatindania nani na ngaraha ciama cia Ngai. We watinda atia no hana atia harĩ ũrĩ na kũrĩ ũrĩ gũikaire atia. Bwana asifiwe sana. We karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũkehokerwo wĩra mũritũ nĩ Ngai nigetha tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya na tũtwarane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũkahe kĩande gĩa kũrĩrĩra na nĩ ngakũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra na ithuothe tũkaiguanĩra hau na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngera karibu andũ arĩa othe tũrĩ nao arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Twĩna mũtaũri wa ciĩko gwĩtwo Mrs. Kariuki, Milka Kariuki. Ngamũnyita ũgeni nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Arĩa marĩ mwena wa Mrs. Kariuki ngamwĩra mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũcokie ngatho nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrĩ o harĩa reference-inĩ ya kũgũrĩria nyanya ũhumbũrĩrie Joeli 2. Kei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti we ũtũraga thayũ muoyo na we ũtũheaga thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo
na niguo werirwo ni Musa, na noguo Musa agwetire Jehova ndũire, wĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ ũtũire mĩndĩ na mĩndĩ. Hinya waku nĩ mũingĩ na ndũringithanagio na hinya wa andũ a thĩ. Ũthamaki waku Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka, no ũthamaki wa andũ a thĩ nĩ ũrĩ mũthutũkanio. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, na we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, na angĩ nĩ marahũrĩte no kamahe thayũ na ũgatindania nao, no kamehokera maũndũ marĩa wĩhokagĩra andũ aku ma o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagĩkwĩra nĩ thengiũ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ waku na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, ona ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, no twarane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku Mwathani kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, Jesu kĩgongona kĩa matũhotanĩre, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũkorwo rĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twamũra na twatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtwĩhokera muoyo ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no watwĩhokera nĩgetha tuge wĩ mũtheru, watwĩhokera nĩgetha twanĩrĩre tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata waku nĩ tũkwenda kũhũthĩrwo nĩwe, nĩ ngwenda ũndeithie na ũmenyerere Mwathani, ũgĩ na ũmenyo na ũngitĩre, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ gĩtheru. Maũndũ marĩa ngwaria reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Ndũkareke ndongorio nĩ roho wa ũmwĩrĩ kana maũndũ ma kwĩĩra niĩ mwene, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aragĩria andũ ake, nĩ athagathaga andũ ake na nĩ arutaga andũ ake. Twetereire kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twetereire kũrutwo nĩ hinya waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai witũ igũkinyĩrĩre ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ icigo itiganĩte, mwĩ karibu sana. Tũrathiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio Inyanya, na nĩ tũthiĩte wega, na ira no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ na tũrathomire atĩa. Bata to gũkorwo wĩho, bata nĩ kũigua na kũnyita na kũmenya na gũtaũkwo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũrathomire ibuku rĩrĩkũ na tũrambĩrĩirie ha, na ũraiguire atĩa na ũrataũkirwo atĩa, o tũgĩthiaga na mbere na Joeli 2. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na ũrutani wĩho wĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio Inyanya, na Kũguũrĩrio Inyanya ĩna maũndũ maingĩ andũ mataũkĩtwo nĩmo, mohoro wa mbara cia thĩ, mohoro wa mahũra marĩa Ngai arekagĩrĩria thĩ. No ũhũrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kaũndũ kanini mũno, na no wambarario
sorry, na no wambarario nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno, na mbara cia Ngai ndũngĩcitoria, na ndũkanone ta wĩ mũũgĩ gũkĩra Ngai. Nĩ nderwo nĩ tũrathomire Isaia 14 kwambĩrĩria 8 na Isaia 14 kwambĩrĩria 8 nginya 23. Yes, hau nĩ tũrathomire. Ũranyitire atĩa thĩinĩ wa Isaia iyo 14? Bwana asifiwe sana. Taririkana nĩ kũrĩ andũ moimire a Isiraeli njĩra, makĩaga kũmonia njĩra tu marĩa nogu. O ũguo tu, makĩaga kũmonia njĩra marĩa nogu, makĩaga kũmateithĩrĩria marĩa nyotu, na makĩmathirĩkia ũrĩa ũthirĩkagia mũndũ na ũrĩa ũnyũrũragia mũndũ. Andũ acio matandũkirwo nĩ Ngai, na nĩ kaũndũ kanini mũno, nĩ kaũndũ kanini mũno mekire. Menyerera mũno ndũkanae gwĩka ũndũ ũkĩhana tarĩ Ngai ũranyũrũria, ndũkae kwĩhũrĩrwo tondũ mbara cia Ngai ndwĩcihota. Mwathani arogocwo. Na no weke kaũndũ kanini mũno, rĩngĩ hihi no ũtekũmenya kana ũkĩmenyaga, ũkorwo nĩ njĩra cia Ngai ũrambararia, nĩ Ngai witũ ũrambararia, wĩrathimirwo. Githĩ tũtiragwo nĩ kũrĩ andũ angĩ makorirwo makĩaria, makĩdiscuss ũhoro wa Ngai, na wĩrĩ nĩ ũiguaga thĩna kũdiscuss kiugo kĩa Ngai na ciana ciaku, nĩ ũiguaga thĩna kwaria ũhoro wa Ngai na family yaku, mũthuri waku, mũtumia waku, no acio makorirwo magĩteretanga ũhoro wa Mwathani. Ngai akiuga maandĩko ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, o ũndũ mũnyinyi mũno ũgĩtũma matũre na maririkanwo. Bwana asifiwe sana, na Ngai arĩ o hamwe nao. Rĩu nawe nĩ wega ũkorwo ũgĩetha ũndũ mũnyinyi, ona gũkorwo ũkĩririkana atĩrĩrĩ, Ngai arakara rĩ, arakario nĩ niĩ rĩ, iherithia rĩake rĩ, ndingĩrĩtiria. Iherithia rĩa Ngai ndingĩrĩtoria. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ngwenda tũigĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, na ibuku rĩa Joeli 2 nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro warĩo mũno, na nĩ mathomete ũhoro warĩo mũno, na nĩ merathagĩra narĩo mũno. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩramenya ona ũmũthĩ no rĩgũtũrathĩra na no rĩgũtwĩra maũndũ mega, no nĩ ngwenda tũrĩrore na njĩra ĩngĩ ya ũrathi ũkĩhinga. Na tũkwambĩrĩria harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26, na ndakũrire kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, nĩ kĩhana rũhiũ rwa njora na kĩhũthĩkaga na njĩra cia mĩthemba yothe. So ũguo Ngai amũrathime mũno mũno, nĩ tondũ ona no tũcoke hana tũthome tũtaũkwo ũndũ ũngĩ, tondũ ũũgĩ wa Ngai ndũthiraga na ũmenyo wa Ngai witũ ndũthiraga. Thĩinĩ wa Joeli 2 kamũra-inĩ ga 26, maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa, o nginya mũhũnage na mũgathage rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu, ũcio ũmwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio onarĩ. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio onarĩ. Kanitha wa Ngai he handũ he gũkinya ũtige gũconorithio. Na kanitha wa Ngai rĩrĩa ũkũgĩrwo ndũgaconorithio onarĩ. Ngwĩciria rĩu nĩ twambĩrĩria kũhingũka maitho. Andũ arĩa marĩ a Ngai, Aisiraeli, andũ arĩa marũgamĩtie kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, na andũ arĩa matoinaga maathani 10 ma Ngai, gũtirĩ hĩndĩ magacoka gũconorithio onarĩ. No rĩrĩ nĩ tũgũcoka tũmenye nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo kanitha ũtagaconorithio. Nyamenya karuhayo kau karoima kũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrecirĩtie nĩ nyama na ti nyama, tondũ na ndarĩa nyama gatinathira. Na nĩ mũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, na atĩ gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio onarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
ngwiciria ndenda tunyite uhoro wa andu a Ngai guconorithio na uhoro wa andu a Ngai kwaga guconorithio onari. Kanitha wa Ngai nduri hindi ugaconorithio onari. Ihinda ria kanitha guconorithio niri guthenga, no nigetha ukinye hau ni haria kanitha ugereirio. Bwana asifiwe sana. Na ni haria ukumirira. Ngai amurathime na mwike wega. Kiugo guconorithio. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini wa 28. Na nigugakinya atiri ati thutha wa maundu macio ni ngaitiriria andu othe roho wakwa. Nao ariu anyu na airitu anyu ni makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto, onao anake anyu monage cioneki. Bwana asifiwe sana. Kanyama gatirari gaitu na kamami karari gakwa ndi nyiki. Ndudu ya athuri atumia matikoragwo ho. Ni mwaigua kende murutage maundu. Ngai witu ni mwihokeku. Ati ni ngaitiriria andu othe roho wakwa nao ariu anyu na airitu anyu ni makarathaga mohoro. Airitu anyu ni makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto. Bwana asifiwe sana. Onao anake anyu monage cioneki. Bwana asifiwe sana. Ona ningi matuko-ini oro macio ni ngaitiriria ndungata cia arume ona cia airitu roho wakwa ona cio. Ndungata ciakwa cia arume ona cia airitu roho wakwa ona cio. Tareke tuthome kamuri-ini ka 30. Na ni ngonania moriru haho nyite muno. Na ni ngonania moriru iguru matu-ini ona thino. Nitwanyitanira ati na ni ngonania moriru iguru matu-ini ona thino. Namo ni mathakame na mwaki ona madogo ikiambata. Ni mathakame ona mwaki ona madogo ikiambata. Haria ndirenda tunyite muno ni kamuraini gaka ga 31. Uthikiririe muno. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma hau kururĩra. Mumitaga atia na gĩthũngũ ĩno ĩrĩa gũtuĩkaga atĩ anga ndũkarore igũrũ anga hĩndĩ ĩyo anga. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame. Onaguo mweri ũtuĩke ta kĩ? Ta thakame. Mbere ya mũthenya, no igua, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene na wa kũmakania. No igua Joeli kũrĩ maũndũ arĩtie maritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarenda unyite muno guconorithia mundu uria wi wake. Ngai ndarenda kwagira kiene kiugo giake tondu kiugo giake niwe. Ngai ndarenda mwathani arogocwo guconorithia kanitha, arenda kuoya kanitha mutheru. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ndarenda kunyararithia kana guconorithia kiugo giki. Na Ngai ndarenda guguconorithia we tondu niwe wiho na niwe thuritwo na ukamurwo wira-ini uyu wa Ngai. Niwe wihokeirwo umenyerere mbeu ya uhonokio na utiririre mbeu ya roho mutheru, nigetha kanitha ukigirwo kiria gi thiini waku nikio gikuiyukio. Andu marona gukirite makona ta gutari undu urathugundwo.
Andũ marona kuhorerete makona ta gwĩ thayũ. Andũ marona gũkirĩtwo makona ta Ngai ariganĩirwo atĩ nĩ aragĩra kanitha. Igũrũ rĩtiriganĩirwo nĩ kanitha rĩragĩra. Rĩrĩa mũkona gwĩ thayũ na rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩa gũkiria ihoru kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Bwana asifiwe sana. O kĩrĩa kĩeririe ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩ mamenye. Andũ arĩa magakorwo marĩ nyũmba igũrũ merĩtwo matikanaikũrũke. Na arĩa magakorwo mĩgũnda nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩirio ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ aratũthaitha tondũ ndarenda gũconorithia ũmbi wake. Ũyũ nĩ ũmbi wa Ngai ũguo ndariĩ. We wĩ ũmbi wa Ngai ũguo ũtariĩ, noguo hana wĩ mũndũ wa Ngai. No Ngai ndarenda gũgũconorithia ũthiĩ iherero nĩ tondũ wa mawaganu maku, kana thiĩ iherero nĩ tondũ wa mawaganu makwa. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa mũthĩ nĩ challenge-irwo nĩ mũthuri ũmwe akĩnjĩra nĩ aramakire mũno na ndakena mũno. Aranjĩra ndariĩ ciria ũhoro wa ngui na njĩra ĩrĩa arawĩciririe ira we agĩthikagĩrĩria mũnene wa Theophilus TV. Na ndari ikare athi ũguo ageciria akĩona ngui nĩ ĩgakinya matu-inĩ no ndĩgatonya ũthamaki-inĩ, nĩ ya kũhingĩrĩrio. Anjĩra ũguo rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rwa kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo nĩgetha gĩgacirithie mũndũ. Ndaigua nake nĩ challenge ngoro yakwa mũno. Anjĩra niĩ ndĩ mũrĩithia wa mbũri. Mbũri ici cia nyama nĩguo anjĩrire. No nĩ ndĩracirorire ũguo na rũcinĩ ndacirora ũguo ndaimagine ikĩnjũria mwathi wakwa, kaĩ we nĩkĩ wekire na nĩ wakuĩrĩirwo? Ithuĩ tũtiagĩkuĩrĩirwo ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩa ega marikagĩra ũhoro wa Ngai na makaũnyita mũno. We na nĩ wakuĩrĩirwo rĩ, ko ũtarĩ na hakiri. Ithuĩ ndũĩ tũtikĩrĩ ũndũ tũhana twĩ mbũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ imũria atĩrĩ we mũthee, tondũ nĩ wokaga na ũgatũkama na ũkanyua iria rĩ, nĩguo anjĩrire, ndakwĩra ũrĩa anjĩrire. You mean wanyuaga iria ritũ ũthiĩ kwa ngoma, ũthiĩ ũgatungate ngoma? Haiya. Anjĩrire araire ũru mũno agĩciria. Anjĩrire we nĩ arĩ mbũri icio cia iria. No araimagine ikĩmũria, you mean wanyuaga iria ritũ? Na ithuĩ kwanja ũmenye mbũri iria ingĩ irutaga kilo 1 na ithuĩ twakũheaga kilo 3. Ũgĩe na hinya mwena mũtumia waku mũthi kwa ngoma atĩ ndio gũtigakorwo mamu kũrĩa na dadi. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ũndũ ũcio nĩ ũramũchallenge mũno. Ateroreire mahiũ make aigua tha. Naigua kwĩnyihĩria Ngai mũno na gwĩtheria mũno. Naigua kwĩyamũrĩra Ngai mũno na njĩra nene mũno. Atĩ arorire mbũri ciake ũguo kiugo mbere ya ciandirikana. Oigai mũtungatĩri aratwĩrire atĩ. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kĩaga-inĩ kĩa ngui, nĩ akĩrĩithagia ngui. Acirora. Oiga nĩ inyuĩ tiga nĩ hanini inyuĩ. Tiga atarĩ gũkũ mũranjirithĩria. Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ rita. No wega. Gũkũ ithuĩ bata nĩ ũnyite rita kilo. Rita 3 2. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ kũnũnga Jane Kamau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arora kĩaga kĩa ngui. Oiga oi. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwetetwo Biblia-inĩ. Na niĩ mũtikanjũria ciũria cia ũrimũ. Ngũtũrĩra Ngai.
ajiriria kwariria mahiũ make tondũ anjĩrire na mahiũ ma mĩthemba mĩingĩ. Inyuĩ ng'ombe ici mũtikagiria ngona ũthamaki wa Ngai. Inyuĩ mbũri ici mũtikagiria ngona ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ athiũrũrũka akĩaragĩria mahiũ make amera, inyuĩ mahiũ maya niĩ njĩtĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũtikanjirithia na tũtikahingĩrĩrie mwena inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Twakĩaria twagĩtheka ũhoro ũcio wacoka wagĩkinya hau. No anjĩra nĩ araiguire kĩeha. Na njĩra nĩ araiguire thĩna mũno, nĩ aratangĩkire mũno. No ũkĩaria ũndũ ũcio rĩ ũroneka ũrĩ mũhũthũ. No nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, kiugo nĩ kĩrekagĩrĩrio gĩkĩa mũndũ nĩgetha kĩmuohore. Ona njũria rĩngĩ no ndarĩrie wega maandĩko macio harĩa marĩ. Atĩ na kũu nja aici, arogi, ahũri maraya na magui nĩ makahingĩrĩrio. Ndamwĩra kwanja gĩtirĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, matirĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Tondũ New Covenant nĩyo ĩna hinya wa kũnina thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Twakĩaria mũno na ndera Ngai nĩ thengio. Tondũ na ingĩaga maũndũ maingĩ nĩ ndaigua nĩ harĩ ũmwe ũrarikĩrire mũgambo-inĩ waku. Nĩ harĩ ũmwe ũrarekirie mahiũ make amanyitĩte na akamakua na aramera inyuĩ mũtirĩ akuĩre niĩ nĩ niĩ mũkuĩre. Ndirataũkĩtwo atĩ indo ici ciakwa itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Na nĩcio irageria kũnduta wega-inĩ wa Ngai. Atĩ njage gũtungata Ngai tondũ mbũri itirĩte, ng'ombe itirĩte. Bwana asifiwe sana. Njage gũthiĩ kũmathia Ngai nĩ tondũ wanyu, niĩ mũtikũnduta wega-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ niĩ ndakũheaga iria rita na ithuĩ tũtiarũgwo hau tondũ tũtikoige kiro. No ĩno nĩ generation, ithuĩ ndũĩ tũrĩ a tene, ithuĩ tũrĩ a gĩthomo kĩa rĩrĩ tũrĩ na Stephen Muguti gĩa Kari Francis. Kiro na rita anga nĩ hĩndĩ iragayũkanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ a kĩrĩa, tũrĩ a Kari Francis. Uguo na igua tũkĩaria gĩthũngũ gĩthweri gĩkũyũ, ndũkamake bata nĩ ũnyiti ũrĩa ũreka atĩa ũreo. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũtorania witũ ũkuma ha? Gĩkuũ nĩ kĩarĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hosea. Na ndirarikana kana nĩ hatwĩrĩgĩte gũthoma maandĩko macio thĩinĩ wa Hosea 3. Nĩ ũkũndirikania, ndiraririkana wega kana nĩ haha kana nĩkũ ndathomagĩra andũ maandĩko macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ wega ũgũgũthagathaga nĩ ngũrora nĩ ngũkwĩra tondũ tũrĩkie na Joeli. Nĩ wega gũthagathaga meciria maku. Nĩ wega gũthagathaga ngoro yaku. Ngũririkania atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu ũnyitĩte ũguo rĩ, gĩkĩ kĩngĩgiria umĩranie ngoro na Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke gĩkorwo kĩ mwena waku wa mũthukana wa ũrĩa gĩgũcirithie. Gĩkũrie haiya. Yumini tũkoragwo twĩrefo ĩmwe nawe. Mũthuri mũnene ũtarutaga tai. Mũtumia mũnene ũtarutaga cuke hotorete njohero. Atĩ hakuna matata, wandĩkĩtwo hakuna matata. Bwana asifiwe sana. Na wahingĩrĩrio tũkĩhingĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya. Maandĩko makoiga atĩ na nĩ ngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno. Namo nĩ ma thakame. Tũraririe tũroiga thakame nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Na mwaki ona mandogo ĩkĩambata. Araika aya rĩ, wĩra ũrĩa marekererio nĩ ũrĩkũ?
kuria kwarekererio mwaki ri kuria coro wa huho mwaki wa batari githeti mwaki urona na ndogwe kia bata niki giki gia cino ta wicirie uhoro wa Sodom na Gomora ni oi gwethirwo mundu umwe tu akiaga Ngai aking'aurania bururi ucio na mwaki na ufiriti ta wicirie uhoro wa hindi ya Nuhu mai makiambatirira magithika nyumba ciothe na andu no makararagia ono muthi uyu ri githe ta urakiigua ihoto iria ciekuo na andu ona ndungigitikia uhoro wa wira wa Ngai utwikite wa itheru ni party time utwikite wa itheru no Ngai ni atuteithie tumenye ati ni kuri na hinya iguru ria gutoranirio ni thakame ya gaturume tondu Jesu ndeguconorithia aria mari ake na aria maramumbura guku thi na manaroho ndekumaconorithia na ndakamaconorithia haha twahewo uhoro wa thuri kurotaga iroto umuthi wa thuri aria mangithie kurota ri me ngomini mathire kwarahura maroho ma ngomi ni mararota no mararotera kwa ngoma iroto ciao ri ni cia kunuha wira wa Ngai Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha irira iria maraheana ri ni irira itari nginyaniru tondu ti cia thamaki wa Ngai maraheana kirira gia guku thi na gia gukwira uri he gathiri gacucu wanyu atigitwo nako ti he gathiri o wathi handu he mburi ya gathiri o wathi handu he ndegwa ya gathiri o wathi kundu Bwana asifiwe sana aya thuri ndirarega ni mararota iroto no ni cia kwa ngoma Ngai witu ni mwihokeku no kioneki giki kia muthuri uyu gwitwo Johana thiini wa ibuku ria kuguririo kiari kia mahinda macio mahinda maria magoka na mahinda maria turi gia kurikiriria wira wa kanitha Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku airetu ni mararatha na tutirarega no mararatha menjaga igongona-ini mararatha na mifuto igongona-ini mararatha uria mangithukia micii yene mohoro maria marakinyia ni makwendwo na kiria mararia na kiria maranywa gikaigirirwo metha-ini Bwana asifiwe sana ni maundu mahotomu anake anyu ni mahingirwo maitho riu mationaga cioneki iria nake marona ni cia atumia aria akuru kundu mategwitio mutu kundu matekwirwo marihe nyumba kundu matekwirwo mathomithie ciana maitho manake makinyite hau amen Ngai witu ni mwihokeku maitho ma withi wanake makinyite hau uguo cioneki cianake tondu menye Gideoni ari mwanake uririkane Shadraka na Meshaki na Abednego mari anake uririkane Danieli ari o munyinyi uririkane Jeremia mari anyinyi no ihinda riri marona maitowe marona cuwe bata ni akorwo agitwarithia gakari kega Bwana asifiwe sana na akorwo na kanyumba kega eyonere kabeni 10 na niko getereirwo gakone cioneki niko getereirwo koimirirwo ni muraika gwacu guo ndungikorwo ni muraika wa Ngai Ngai witu ni mwihokeku angimeitaga githiri muhonoku mu Kristiano muthuri
githire muhonoku mu Kristiano muthuri kana muthuri mu Kristiano muhonoku nikapohiuhe kana ohore nigo mandiko matwiraga ati ona cio ni ngaitiriria ndungata cia arume ona cia airitu roho wakwa ona cio roho ria wikuo gatagati-ini ka ndungata cia arume ni gucindana no wina mutumia muthaka no wina gacaidi chiki gathaka amen gaito nego derio ne God's child getagwo God's child ni ajanuraga ndikae gugikate muno Bwana asifiwe sana gaito ni mwihokeku roho ria wikuo tugatiga njira cia roho mutheru wa Ngai tukagia na roho wa waganu roho wa waganu kaiyura thi aria mathiririo marute wira uria wi wa Ngai magakorwo mararuta wira wa urathoni magakorwo mararuta wira wa waganu magakorwo maihuritwo ni uru mutheri Ngai itu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana riu ri ni tondu wa waganu uyu ri haleluya riwa ni rikagarurwo rigie nduma wirore irio guo wone riria ni riwa no nduma ni yagia muthenya barigisi ritha thita wehugura mwena uyu ni nduma theri wehugura mwena uyu ni nduma theri wehugura na thutha ni nduma theri na hindio niguo mundu egukorwo agicaria haria kurira riri wa Ngai na haria kuonera riri wa Mulungu no Ngai ni atuteithia muno watu kaweciritie thina ucio ni wathirari akorwo ni ihinda ria mweri andu aria mathomete science moigaga ni kuri first quarter moon 3 quarter moon na full moon ni thomete hanini ni haria certificate itoimire ithuĩ gitu ni ta kuiywa ngati ta kuiywo anga ni ta kurikia ngati ta kurikia mweri ukiwirorera oguo wiciritie ni gwatuka riu uthii ugakome ukona uhana thakame muthenya watinda na nduma ya riwa rituikite nduma ukoiga riu reke ngithie ngeigirire ngakome maundu ma muthenya magerie kuririkana magerie kuriganira sorry waruthiriria mweri utuko uria witagwo tene muigaga ati mweri wikimakia ndimenya niki wakimakagia ugakora uhana thakame ugakora uhana thakame Bwana asifiwe sana Ngai itu ni atuigwirire tha no maundu maya matietukinyirira na tutiekorwo na thina namo akorwo kanitha uria wi thiini witu ni mutheru na ni wa roho mutheru Bwana asifiwe sana ndakurire kwi hindi ukugeria kunyita karamu gaka withece nako gakwa ai tigari gwithesa nginya na wira wa kwandika ni ndikitie ukageria kuoya mukwa wiite mukwa gakwira haya riu tiga guguita we ona ng'ombe tutiroha maguru Bwana asifiwe sana ugiciria wikie kirurumo-ini kiria ki hau hanyita kiria kia Nyahururu ya Thompson Falls ukero ithi ihinda ritu ria kuragana ni ithiru amen Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha ihinda ria kuigua mugambo wa Ngai ni riri ihinda ria gutua matua mega na marumu ni riri ariu na ithe witu na ihinda ria kuria Ngai ukwenda ngerere njira iriku ni riri Bwana asifiwe sana tondu riwa rikigarurwo rigie nduma ariu na ithe witu ni uhoro muritu
no ririkane maandiko maratwirire thiini wa kuguriri 8 ni gicunji gia 3 uguo maundu ma megwikika kundu gutiganite na guku na guku na guku na kuria kungi no ukahuthia no kaira no kanyarara ukaigwa kundu mbura yoira. Bwana asifiwe sana. Yathereria ngari na rucini kwira gutari matui, kwira gutari matu na kaiti hindi ya mbura no araika marahukire na moya mocoro na mambiriria kugambia. Bwana asifiwe sana. Githe tutiraiguire muraika umwe niwe woire gacuri na kirwe kire ofumba nguririkanie ringi wega na ufumba ucio kirwe kire muingaingi gacuri gakorwo gekararie na gekamata tondu ni gegutukanio na mahoya ma andu aria amure. Riria ndogo eno yerekeire gacuri-ini kau kigo kia Ngai kiratwirire atia muraika ucio athire agikurumania kigongona-ini na waraika merorera mono uria gwekwo tondu riu ni igongona arutire magicuria macoro makihuria macoro na makiambiriria kugambia. Uyu akagambiria mwena uyu, uyu akagambiria mwena uyu, uyu akagambiria mwena uyu. Ngai witu ni atuiguirire tha na ngikuruta ngikwira atiri tondu he mutumia ucokerire uguo haha thimu-ini na ndera Ngai ni thengio. Ndukoigie atiriri ati maundu maya matikana tukore ori cidwe tondu andu moi gukumithia na kiria gituma andu mende gukumithia maundu maikare wega tondu andu mendete guikaranga guku thi no matiendaga guikaranga guku thi mena uthingu no theru mendaga guikaranga guku thi mena waganu makiriaga na makinyuaga nikio moigaga cidwe pepo ya rangi hau makumithagia no riu ithuĩ tutiagithomira na tukiuhira tukimenya kiugo giki ndungihota gugikuma na ndungihota gugicenjia. Bwana asifiwe sana. Tau no wone andu mambararitie moko na iguru makiuga riũa rĩtikanatuĩke thakame nĩ twarega by fire mweri ndũkanatuĩke thakame riũa rĩtikanagĩe nduma nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No kona marĩrĩte atĩ mweri ndũkanatuĩke nduma nikio Jesu rire nyina wa Elizabeth menyagai uria murahoya tondu korwo nake ni ingirite kiugo-ini wega ni angiamenyire ti wira wa Jesu Kristo kumenya uria guikara mwena wa urio kana mwena wa umotho tondu nake athiite na prayer request yake na ndirakwira ang'ang'anite na andu aking'eng'ana na andu. Jesu akiona mutumia utaramaka akimwira nani ndina ihoya prayer request hiyo na tuneanaga haitibatie kuneano. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa thimo 15 icokia ihoreru ukaiganira kimwira ndoka atiriri ni ndina ihe ici na ndoka kwihoya umwe kwa joria nduite baba aikare mwena waku orio uyu ungi wakwa muthuri tondu no magiciaranĩirwo na akaikare mwena waku wa umotho. Jesu akimera menyaga yuria murahoya ti wira wakwa kumenya. Bwana asifiwe sana. Undu cio ujikiraga hinya muno no gacokia meciria makwa kuraihu muno. Gutiri mundu uthuire muria gikara wega, gutiri mundu uthuire muria githamaka, gutiri mundu uthuire mwana wake igweta kana iguru muno. Ona mutumia okite gwethera ari yake giti makorwo mari macerebu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ tũrĩa twĩragwo twathoma Revelation na Daniel nĩ tũgũkua tũkaga gũthoma. Kweli ũrimũ nĩ mũũru. Andũ managerera mathĩna-inĩ, andũ managerera maruo-inĩ macio na gĩthomo gĩkĩ tũkĩaga gũthomithio twĩ natharĩ, tũkĩaga gũthomithio Sunday school, tũkĩaga gũkorwo nĩ twathomithio kũrĩa Perigamo, kũrĩa Thuatira, tukiaga guthomithio uhoro wa Danieli na kuguũrĩrio
riu andu mendire Ngai iguru matekumenya kwi maundu mangi ma thiini mabatie ni kumenya. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukambie gukumithia ni njui we kwanja ngikuyi we undorete we mukumithia njorua wa maundu ti maundu macio matikana tukore ona ni ukwihinga kuri mehingaga nie ndoiga ngwihinga kuria na kunywa mweri ndukanatuike thakame we wi mucerere na gutingicenjia tondu guo kwandikitwo ni kwandikitwo. Ona kanitha ingiungana kindu kiria twitikiritio uhoro-ini wa ithiriro na uthikiririe na unyite wega ati ni tuhoei gutikana korwo hindi ya heho na matuko maya makuhakuhihio tondu mangiaga gukuhihio gutiri ona umonge kahonoka katiguo maandiko moigite. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hau noho njui uhoro wa ithiriro ingihoya tondu ni njitikiritio ni maandiko na ndimenyaga uhoro wa hindi ya heho. He maundu matatu hindi ya heho. Bwana asifiwe sana. No uhoro cio matuko gukuhakuhihio tondu gutiri no monge honoka na gutiri no monge kahonoka. No uhoro wa atumia aria magakorwo makiogithia makerwo kai mari na haroi na ni twari kiriko nawe ni wanjirite ni uguthomithia uhoro ucio na ni nguthomithia haria njui. Bwana asifiwe sana. Atiriwa ni rikagaruru rigie nduma ona guo mweri utuike ta thakame mbere ya muthenya uria twitwo ni Jehova utanakinya o uria munene wa kumakania. Bwana asifiwe sana. No tathikiriria uigwe ni uhetwo o ihinda ringi. Tathikiriria uigwe ni uhetwo o ihinda ringi. Na ndiyo nikiwetereire muno na mwari wa ithe witu. Na nigugakinya atiri thiini wa Kamũra ga 32 ati mundu o wothe uria ugakaira ritwa ria Jehova ni akahonoka. Ugai amen. Gutiri ritwa ringi rirakairwo tiga ritwa ria ithe Ngai, tiga ritwa ria Jesu Kristo, tiga ritwa ria Jehova. Niundu gutikaga aria makahonoka kirima-ini gia Sayuni. Mwathani arogocwo. Ngai ndahoya kuhonokera kirima-ini giki giaku kiamure ona Jerusalem o ta uria Jehova oigire ona aria Jehova eitiire moneke thiini wa aria magakorwo matigarite. Ngai ni thengio angikorwo niwe unjitite aria Jehova eitiire haho nyite muno ni hari aria Jehova eitiire moneke thiini wa aria magakorwo matigarite. Uguo kuri andu meguthianga ndi kuri meguthie no thingu no theru no horo wa ma na mahurukio ni Mwathani. Ndi kuri megukorwo matigarite aria Jehova ethurire na ithuothe tukoragwo haha. Ni wakimenya ithuĩ matigari twĩciragia ni matigari ma njohi, twĩciragia ni matigari ma kũgũrwo na kũgũrana, twĩciragia ni matigari ma mĩrimũ, ni matigari maria matigarite uthingu-ini na utheru-ini na uhoro uria wi wa ma na kiugo kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Mwathani arogocwo muno. Ni matigari maria matigarite ma aria Jehova eitiire matongoragio ni witikio wa Ngai na kiugo kia Ngai, aria matatongoragio ni ndini, matari methahia na arume na andu anja magitikirika muti-ini wa muoyo. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu tuteithie. Tareke njokere ringi Kamũra-ini ga 32 ni twanyitanira andu a Ngai na nigugakinya atiri ati mundu o wothe uria ugakaira. Nona haha ti kanitha ati na nigugakinya atiri kanitha o wothe uria ugakaira
Riu ithuĩ na ithuĩ ahunjia no kũhenia tũrahenia andũ, no kũhĩngĩca tũrahĩngĩca andũ meciria atĩ kanitha wakwa ũiyũre, my church. No kiugo kĩa Ngai gĩtiorotete ndini ona ĩrĩkũ, gĩtiorotete makanitha ma kĩroho, maroiga mũndũ o wothe, tondũ makanitha marĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wamo marĩa maruaga na marĩa mangĩ nĩ kanitha wa Catholic, nĩ kanitha wa PCA, nĩ kanitha wa Independent, nĩ kanitha wa AIC, nĩ kanitha wa Theophilus, nĩ kanitha wa Full Gospel, nĩ makanitha mothe makoragwo mathũra-inĩ. No nĩ mathengio mbara ya makanitha na ndini ya thengio, hatigwo we wĩ mũndũ individual wakaĩra rĩtwa rĩa Ngai nĩ egũkũigua. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ wa maĩ manyinyi, we twanyu nĩ tũingaingĩ, tũmaĩ twanyu nĩ nuthu gakombe, twitũ nĩ maĩ gakombe kaihũru, ithuĩ gwitũ tũtirĩaga, ithuĩ tũrĩ Apolo, ithuĩ tũrĩ Paulo. Sira wa tuo ni mũnabii Joeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ akũhe ũũgĩ na ũmenyo, ũmenye ti kanitha irathiĩ igũrũ, nĩwe ũrathiĩ igũrũ. By the way, ona chairman wanyu wa kanitha ti mwĩte, ona ciarĩ ndĩ ũcio inamagĩrĩra ti mwĩte, we nĩwe mwĩte na nĩwe mũthure na ũkamũrwo nĩ Ngai. No getĩkĩrio gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova, na haha gwĩtĩkĩrio gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova, haha retwo Jehova tondũ nĩ Joeli, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, gĩtama kĩa hekarũ gĩatũka, nginya ũgetĩkĩrio gũtonya thĩinĩ wa kĩgongona na kũrũgama kĩgongona-inĩ na kwĩrutĩra magongona maku na kuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩra atĩ ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Ona mũtirerwo arĩa mũthiaga gĩtatĩ nao, arĩa mũrĩ arika rĩmwe, arĩa mũnyuaga kamũcinga nao, arĩa njĩragwo nĩ Josephine Wanjoya na Godchild atĩ ĩtagwo mũcinga, nĩo manjĩrire ĩtagwo mũcinga. Bwana asifiwe sana. Na Selina Kanume. Bwana asifiwe. Ti arĩa nĩwe mũrĩaga na mũkanyua nao, ti acio. Hatiĩrĩtwo arĩa, herĩtwo ũrĩa ũgakaĩra Jehova nĩ akahonoka. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Nĩũndũ gũtikaga, Bwana asifiwe sana, nĩũndũ gũtikaga arĩa makahonokera kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni. Maigua mũgambo wa Ngai, mũndũ akoiga yes, ũcio nĩ mũgambo wa Mwathani, ũcio nĩ mũgambo wa Jesũ witũ, na nĩ ngũrũmĩrĩra mũgambo ũyũ tondũ nĩ ndaũtĩĩa, ũkoima ũgathiĩ. Bwana asifiwe. Ndigũkiuga rĩngĩ Josephine, tũkinyie ũhoro ũcio hau, cia mũciĩ ticomo. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtikaga arĩa makahonokera kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, gũtikaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku ũkorwo wĩiguĩte Milika Gĩtaũ na Mĩrĩ Mũrĩithi, mũikare mwĩtaũkĩtwo na mwĩmenyete Mũngai Florence. Haleluya. Ũikare ũmenyete ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai gaka nĩ kanya tũhete ga gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ, na nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũhete Mwathani rĩa kũhota gũgũkaĩra wĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha hothe gũtirĩ mũndũ ona ũnyuaga nginya kĩndũ kĩrũrũ, ona nginya soda ya Crest. Aya nginya ona kĩrĩa matinyuaga, nginya ona tangawizi matingĩenda kĩndũ kĩngĩ mehia, nĩ andũ a Ngai.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaria tondũ nĩ aratothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ haha rĩrĩ, arĩa Jehova eĩtĩire. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai tene mũno. Ti Jehova etanire na mũgambo, akĩũria nũkwambata kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, akaheo maathani, akaheo maathani. Musa ndaigana kũrĩa marĩgu, ona kana gũcoka na thutha, agũthũkire na mũgambo akiuga, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ. Nĩ kũrĩ arĩa meĩtĩirwo nĩ Jehova. Naya meĩtĩirwo nĩ Jehova rĩ, aingĩ ao makoragwo merebo-inĩ ya arĩithi. Hau ũnyite mũno. Aingĩ ao makoragwo, Bwana asifiwe sana, metĩtwo mwĩto wĩruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ ao makoragwo metĩtwo ũtugi-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Bwana asifiwe sana. Arĩa Jehova eĩtĩire. Na harĩ ũngĩ woigire arĩa wĩtongoreirie rĩ, matihotagwo. Kaba gwĩrĩithĩrio nĩ Ngai, kaba gwĩtongorerio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Airĩtu aitũ, anake aitũ, iroto iria mararota no cia kũrĩa na kũnyua. No cia kũrĩa na kũnyua. Ti aingĩ marĩ iroto-inĩ cia ũtungata wa Ngai. Ngai nĩagarũre meciria ma anake aitũ, amacokie kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai nĩagarũre airĩtu aitũ, amacokie kĩgongona-inĩ gĩake tondũ kwĩna wĩra mehokeirwo. Ngai nĩagarũre athuri aitũ, moime magongona-inĩ mataratĩithia Ngai, makwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Ĩgathirĩ kau kanengera no gatwara gũkũ. Ti kaba sadaka ya kanitha yakaga kanitha na ĩkagũra kapeti ya kanitha. Mwambararia mĩhianano biũ mũthenya barigici mwĩroreire andũ a nyũmba itũ. Mwatiganĩria wĩra wa Ngai, mwathiĩ kũruta wa Saitani wa Ngai wĩho. Na wa Ngai ti gũthira wagĩthira mũiga atĩ nĩ mũkwambĩrĩria mbere ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Woiga ũthiĩ ũrute wĩra wa Saitani biũ, wa Ngai ũtarĩ na mũruti. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ati athuri anyu iroto iria mararota nĩ cia mĩratina. Athuri anyu maũndũ marĩa ababa witũ maũndũ marĩa mararota nĩ ma rũhĩa rwa njohi. Mwatũcokia kĩhumo-inĩ kũrĩa twarogeirwo, kũrĩa twathirĩire, kũrĩa athuri marugaga njohi magaita makoiga gũkũ njohi ndĩkanathame, nĩkuo mwacoka. Nĩgetha gũtuĩke history nĩ ĩcokagĩra. History repeat itself. Nĩguo tweragwo nĩ mwarimũ witũ. Njika nĩ athengire hau ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe wĩĩtĩirwo nĩ Mwathani. We nĩwe wĩthurĩirwo nĩ Ngai. We nĩwe wĩamũrĩirwo nĩ Ngai. We nĩwe matigari ma wĩra ũyũ. Na ndũkarũgame na kanitha wanyu. Ndũgoke gũtũhe ũhoro wa ndini cianyu itiratũteithia.
ndugoke gutwirwo uhoro wa pastor wanyu ni kiari na ni kiatari. Ndugoke gutwire flat cigana na ni irikwara icio itiratuteithia. Ndugoke gutinda ugitwira ni amacera kwanyu kanitha na ni amatacera ni anene ari kumokaga kuo. Woi na rikorwo no gucerwo ni araika Ngai. Kwage gucerwo ni anene athi. Na rikorwo no gucerwo ni roho mutheru wa Ngai aruti andu uria Ngai witu arenda. Bwana asifie sana. Tiga gutinda ugitwira bishop wanyu wa ine nao. Apostle wanyu wa ine nao. Aceraga ndaratuteithia. Uguo na maceraga na andu aganu uguo. By the way, ni ndigenda gwitanio na andu amwe okondoro wamenya. Bwana asifiwe sana. Ni ndigenda gwitanio na andu amwe. Ngai gitu ni mwihokeku. Jesu etanirio na mundu gwitwo Sakayo agithie kumuohora. Na muohora aigeria maguru gwake. Nginya kirinde na gukunja nikiamenyire mundu uria ni mwaganu. Na mwathani ni amucerera. No marikia kuria Jesu akimera taiguai. Uhonokio ni ukinyite nyumba eno muthenya wa umuthi. Sakayo akirugama. Na nikio wira go indo irio tunyitwo na irio tunyanite ucokie. Akiuga taiguai. Ni ndurite ndimwetia wa bia cia igoti. Ndurite ndimuici. Ndurite ndimutunyani. No ni ndahonoka. Bwana asifiwe sana. Sakayo akiruta indo icio agicicokeria thini na andu aria tunyite. Bwana asifiwe sana. Na akimacokeria. Makiuga, ndakwira reke ngwire munabii uria urokire arahonokithia nginya itonga. Ithuĩ tutihonokithagia teti. Ona tukimera maturia hau ni ceremonio. Maru hau ni ceremonio. Tutihotaga kuhoera andu aria aganu. Twendaga gwitanio nao mandehere irio metha-ini ndie ndi muhunjia. Ngai witu ni mwega. Hingukai maitho. Ariũ na ithe witu. Andu angitiga gutinda ugitia ati ni waina nao. We. Ni ugakira no gakunya mahiga. Ukamenya kuria kanitha uroretio. Habakuku 2. Bwana asifiwe sana. Tajirai ni mutungatiri uriku uri wacerera muteti. Agacokia mbeca iyite cia Kiambu County, Kirinyaga County, agacokia mbeca iyite cia Naikuru County. Eto riu acio ni wa Sakayo mahinda maya. Anego baca agakero ona ici tuyite ni tucitherithagia. Citherithie mutungatiri no kahoyaga muno tondu wira uyu ni riski. No gatambania iromo. Tondu wira uyu niki? Bwana asifiwe sana. Sakayo mahinda ma matirahonoka ona ni atungatiri maingira kuo marathi makare na makanywa makariganirwo. Makoragia uyete cigana ugadwirigite kuruta gicunji gia 10 we. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Atariu ati tondu ni waina na MCA wa kwanyu na MP wa kwanyu ni ona gukirita ngenda kuonwo nao. By the way, hemwe wa ngorire Ruiru mukawa-ini handu ngiumiria amenya ngiura ndikwenda na kingeithia bishop we mwega ni ukire kuria guku nawe ni ukaga guku ngiigua ndahuna hi ngiririkana recho wakwa ni kurugite gakima gatuma nagu na ndaiguite nginya ngiina maguru ni kuhota kimenya ndugioke ngikugurira gatubia ni tukierangagia we rwimbo muiritu mwe rungenagia muno ndirarikanetagwo Omari sijui nani Omari kindu ta kiu
ati uhore selfie riu turonana nimenya hada kuhurwo selfie ya matui nucio murianĩire nake nucio munyuanĩire nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ nĩ tũbatie nĩ Ngai atagũtũmĩte handũ nĩ Zakayo ona kĩarĩ na wendo na nĩeriragĩria ũhoro wa kuona Jesũ ũrĩa we, nĩguo maandĩko moigaga ũguo kwarĩ na Jesũ nyingĩ, kwarĩ Jesũ Justo na nĩendaga kũmenya atĩrĩ Jesũ ũrĩa we nĩ ũrĩkũ rĩu. Tori muthi andũ moiga atĩrĩ kanitha wa ma nĩ ũrĩkũ? Kanitha wa ma gũtirĩ nĩwe, kanitha wa ma nĩ Jesũ Kristo. Ũguo ndũgoke kũhecia kanitha atĩ kanitha nĩ ciathũkire, we nĩwe mũthũkanu tondũ nĩwe ũtaretha kĩrĩra ũrĩa kĩagĩrĩire, we nĩwe mũhĩtanu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ngĩrora ngĩona ndĩ territory-inĩ ciene, ndũĩ mĩkawa ĩkoragwo ĩ territory ciene, ũkona handũ hau na ndingĩra mũndũ ahonoke. Kũharĩ thule cio tũteithirie atĩa? O ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũgĩthiĩte wega andũ a Ngai. We nĩwe wĩĩtĩirwo nĩ Mwathani. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai. We nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai. Ta rĩu rĩ, sorry to say, andũ aingĩ kwĩ magongona matakũranaga. Kwĩ magongona matakũrĩkanaga, kũrĩa ahunjia matakũranaga tofauti ya magongona. Ũngĩthiĩ mathiko-inĩ ti kũingĩ gũkoragwo na presence ya Ngai. Nĩ gwĩtio yĩtagio ihinda rĩu tondũ Ngai witũ ti wa arĩa akuũ, nĩ wa arĩa me muoyo. Na presence ya Ngai yokaga harĩa mũndũ wa Ngai arũgamĩra. Arokorwo nake nĩ mũndũ wa sarakasi nĩ gũthengethengaga tondũ na hinya wa gũtheria na kwamũra. Nĩkĩo ũkoraga aingĩ nĩ marahoya mahoya nginya makũhoera arwaru, makũhonoka, atĩ ugage wahonokeire mathiko-inĩ, ũgakoraga nĩ aranyongwo tondũ wĩ territory-inĩ ĩngĩ. Nĩ wega gũkũranaga harĩa wathiĩra mbara nĩ ha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũteithia. Macio nĩ tũrĩthoma rĩta. Ũguo twaiguanĩra we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe arĩa Jehova, wĩ ũmwe wa arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome thĩinĩ wa Habakuku 2 kamũra-inĩ ka 18. Mũhianano wa gwacũhio rĩ wĩ kĩguni gĩakĩ? Atĩ mũthondeki enogie akĩwacũhia. Mũhianano ũyũ wa gwacũhio rĩ ũkoragwo na kĩguni gĩakĩ? Githĩ tũtiathomire maũndũ macio? Mũhianano wa gwacũhio rĩ wĩ kĩguni gĩakĩ? Atĩ mũthondeki enogie akĩwacũhia. Onaguo mũhianano wa gũtwekio wĩ bata ũrĩkũ? O ũrĩa ũtũmaga andũ maheneke, atĩ mũturi awĩhoke, atĩ mũturi awĩhoke na athondeke mĩhianano ĩtaragia. By the way, mũhianano tuigire ũnogagia mũndũ tũhũ. Ũrĩa ũthondekagwo wa fiber ũkonogagia tũhũ. Ũrĩa ũthondekagwo wa mbaũ wa mahiga ũkonogagia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Na mũhianano ũcio nĩ gũtũma ũtũmaga andũ a Ngai maheneke.
na nĩ gũtũma ũtũmaga andũ a Ngai manyararĩke mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa wĩhokete matoimanĩte na kũrĩ Ngai nĩ mũhianano. Ũndũ wothe wĩtĩkagia no kona tarĩ guo kũhotanagĩra, ũcio tiguo, nĩ Ngai ũkũhotanagĩra, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ maku makinyanĩre na magacĩre. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 19 nĩkĩo ndenda gũcokerwo haha tu. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahũka arĩ na haroi. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ nduonaga nĩ kũrĩ andũ mataraga ndama kana beads? Akĩingĩra ngari ndĩkona accident, ndama ĩmwe, ndama igĩrĩ, ndama ithatũ, ndama inya. Kaĩ arĩ na haroi? Ũhonokio ndũrĩ mahiga-inĩ maya, ũhonokio ndũrĩ ndama-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ndũrĩ mahiga-inĩ maya, ona ndũrĩ mĩtĩ-inĩ ĩno, ũrerwo wĩna haro. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahũka arĩ na haroi. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ atĩrĩrĩ, nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu ona fedha, na itirĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wacio ona hanini. Ingĩ wonaga andũ magĩkĩra gũkũ magoti-inĩ, ingĩ ũkona andũ magĩkĩra gũkũ, ingĩ ũkona andũ mohereirie haha, ingĩ ũkona andũ mekĩrĩte gũkũ, na igemetio wega mũno na ikendio goro mũno. Ciĩtagwo ma bling bling, ma bling bling. Kati tano Ngai hau nĩ mũkũnjĩra, na ndirenda ume nja ya ũhoro. Ndũkahiũhage kwaria, waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria, menyerera ndũkae kwĩhia na rũrĩmĩ rwaku. Mwathani arogocwo. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ, indo ta icio no ikũruti ũndũ, indo ta icio no ikũgitĩre na nĩ Ngai ũgitagĩra mũndũ, indo ta icio no ikũrũwĩrĩre na nĩ Ngai ũrũwagĩrĩra mũndũ, indo ta icio no ikũhonokie na nĩ Ngai ũhonokagia mũndũ. Niĩ ndingĩciĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩtĩkagia maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũ, njĩtĩkagia maũndũ marĩa Roho wa Ngai arutanĩte na athanĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twarĩtie maũndũ macio thĩinĩ wa Habakuku 2 na tũkĩrikĩra mũno mũraini wa 18 na 19 na mũraini wa 20. Atĩ nĩ kũrĩ andũ magũraga mĩgathĩ ĩyo na ĩgakorwo ĩkũtĩtwo wega na gold, nĩ kĩndũ gĩthaka. Ũgeciragia ũguo gĩgĩthaka nĩguo kĩrakũrũwĩra, gĩtingĩkũrũwĩrĩra na gĩtigakũhe muoyo, ũkahe ũcure. Ona wakorwo mĩgathĩ 30 ya kũhoya, ĩmwe ya gũtũ ĩhana ng'ahang'i, ĩyo ĩngĩ ya gũtũ ya guoko gũkũ wĩyohagĩrĩria bure kabisa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mariamu arĩ o kaburi-inĩ, mũriũ nĩwe wariũkire. Ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra na mũgambo mũnene, Mariamu nĩ akuire na no etereire ariũke iriũkĩro-inĩ rĩa cira. No mũriũ aikarire kaburi thikũ 3 mbĩrĩra, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Ngai, arĩ we mũthamaki wa thamaki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ingĩ matiendaga kũigua tũkiuga ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 19 tũnyitithanie na ka 20. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ arahũka arĩ na haroi. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ atĩrĩrĩ, nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu ona fedha, itirĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wacio ona hanini. Amen. No rĩrĩ, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Jehova arĩ kĩgongona-inĩ gĩake kĩa riri. Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩĩkire na ikirĩre ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ ũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai
Theophilas TV, Murata wa Ngai.